Aikari a itura ria Ariuki ni maumirite kunegena ni barabara iria enyitithanitie itura riri na tauni ya Ikino guthie Githunguri guthuka. Maratatio ni barabara ino kwenjeka na mihango ya mithiire kurituha na rukungu oro ndomwe na marima kuria aria mari na ngari marateta na magatariria uria marituhirwo ni mithiire. Iria ciumaga na guku mwena wa Ruiru ikienda guthie Githunguri ri ciukaga cigerete barabara njega ciakinya haha turugamite riu ri makarigo ninge meguthie ku nigetha manyitithanie thabarĩ yao maumirire Ikino makarigo meguthie naku. Arimi nao magitetio ni magetha ma migunda yao gucerithirio gukinya thoko na mangi guthuka kuria marenda mũmbunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba kwihika guthondeka barabara ino. Ono ngita ndagitari wa ng'ombe ni eguikara muno angigakinya nginya ona ng'ombe ni teire muruki haya kahua ni twaremirwo ni tondu wa barabara kanokerwo urehe ng'ombe haha stage ni ndagitari wa ng'ombe ni tunogete muno gutura twiragirwo uhoro wa rami ino kuma Karia kuma Ikino nginya Riungu Kuriuki barabara iria ingi ciothe ithiurukiirie ni ciekirirwo rami no ino ndiri yekirwo. Kwa ihinda atongoria ngũrani makoretwo magicera itura-ini riri na kwiranira ati barabara ino ni iguthondekwo na ikirwo rami na ona ringi muingi wa negena gukarehwo macini cia guthondeka no igacoka ikeherio. Tungithie mawabici-ini no kuhenio tuhenagio no tondu riu ni tuthiite makaga guka ri riu nikio twandamana turenda haki itu turenda barabara ino ya Ariuki hindi ingi turahenirio marokire marathondeka kuma Ikino marakinyia Karia andu Ariuki tondu ti andu maikaraga kuu ri ithu tutineka atia tutinathondekerwo end resort itu turenda rami no karurigi ni getagiriria mukwa neguo koguo ithu turamba kumuria oria arekite na hau Karia ri ambe arikie haha kamuira mbeca tondu ni turamenya mbeca already barabara ino ni tuini allocated mbeca kamuira mbeca igukinya ri ni oke ambe atwikirira maramu ithu ni tugukena arikie oria arekire andu a Karia atutiriti ithuothe ikwa ri atige kuhana tariganirwo ni ikia akura Ariuki handu-ini ha Inooro TV kuma Ariuki Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga.